Wiguano wa mutongoria wa bururi William Ruto na Raila Odinga ni wirikanite waya kuhoreria makumbi ma gioteti maria makoretwo magomeire bururi na hihi wira urutike. Muthikabu Gacha Wanjiriri na muthikabu David Thagana nio maritio. Ndionire ta mangikorwo ari maundu mangihota kuhoreria urugari wa giote tondu ithu nitukorwo tukihoya urugari ucoke thi hanini tondu angituika tuyukiraga tugakoma no uteti hindi ciothe na kumenana niturakinyita handu twambiria andu kurumana ndukayo nao ni amenire uyu ungi akamena ithu twendaga andu mendane na maikare mena thayu mwena witu wa Gikuyu twina rumena ruingi muno rumena rutegututeithia tondu menye twamena muthamaki tumumene na imena riu ukinya handu tukorwo ithuĩ maendeleo tutingimona. Makiaria hindi ya kuruguria mutaratara wa ene biashara na aria mari na umithio biashara-ini gutarana kunyita mbeu njithi guoko aria maranjiriria biashara. Thagana augite ino noyo njira ya kuhurana na ukiana wagi wa mawira kuri mbeu njithi. Muthenya umuthi twi guku nigetha tuge ati ni kuri andu ethi mena potential na mena uhoti nginya wa kuoya positions national matongorie magituika mentored macoke mawe utongoria thiini wa organization iria ire kuo ona family ini twi guku nigetha twariria thuri tumere mambiririe kwihariria kuneana utonga wao no gai wao menyeke ni andu hatire bata gweterera nginya mundu aregaira kuria akuite. Mbeu njithi makiurio kuramata kiria kinini mundu ari na kio wega na kurutithia taranda cia wira handu ha kwihokaga thirikari na teti. Mbeu njithi tiga igwicirwo uhoro wa thirikari ati uria etakite kana uria etahingitie we urie we atiriri niki utekite giaku Ngai ni akumbire no ndakumbire na approval ya Raila kana ya Ruto kana ya muteti no Ngai akumbire na approval yake. Mbeu njithi aria marikitie kwamukira utaro uyu makiuga mari na mwihoko munene gukinyukia ikinya riu ringi. Makiuga uyu ni mweke wa mwanya ungimateithia kwihanda ringi na guthara ona aria maregiritania na uhuthiri wa dawa cia kurebia. Government ito support tandũ anini niguo tuhote gukorwo na maisha mega in future. Grifotrainoro TV kuma Thome ni njitagwo Wero wa Mwangi.